Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana o tũgĩthiaga na mbere kũrora ũrutani ũrĩa twĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa ũrĩa Ngai ahotanagĩra ciana ciake. Ngai mũtũhotanĩri na rĩtwa rĩngĩ ĩtagwo Jehova Nisi kana Ngai nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũrarora thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩ tuonete atĩ ũhotani ndũkoragwo wĩ dependent na ithuĩ kana ndũkoragwo ũrĩ ũrĩa tũngĩka kana tũtangĩka. Ũhotani wa ciana cia Ngai umaga kũrĩ Ngai. Tuonire mũthenya wa mbere tũona angĩkorwo ciana cia Isiraeli ciarĩ ngombo bũrũri wa Misiri kwa ihinda rĩa mĩaka 430, rĩrĩa matharĩkĩirwo nĩ thũ ciao werũ-inĩ, rĩrĩa maumaga bũrũri wa Misiri marorete bũrũri wa kĩĩranĩro, Ngai nĩ amarũĩrĩire kũrĩ Amaleki na onirie Musa formula ya kũhotana mbara thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na hau nĩho tũrutaga rĩtwa Jehova Nisi. Erire Musa, ambata handũ karĩma-inĩ woe moko maku na igũrũ, na rĩrĩa rĩothe ũrĩkoragwo woete moko maku na igũrũ nĩ ndĩrĩheaga Joshua ũhotani, kana nĩ ngũhe ciana cia Isiraeli ũhotani. Mbara yao ya mbere ĩrĩa ciana cia Isiraeli marũire na thũ ciao, ona matarĩ trained, ona matarĩ na indo cia mbara, na matiamenyete kũrũa gwatia, Ngai akĩmahotanĩra tondũ nĩ Musa nĩ oire moko make na igũrũ akĩmathaithanĩrĩra. Na reke ngwĩre my brother na my sister, njĩra ĩrĩa ĩrĩtũmaga tũhotane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mbara iria tũrarũa, rĩrĩa tuoya moko maitũ na igũrũ na tũgakaĩra Ngai, nake agatuĩka Jehova Nisi, Ngai wa ũhotani witũ. Tũronire mũthenya wa ira atĩ twaciarirwo tũrĩ ahotani, na ciana cia Ngai nĩ ihotanaga ona rĩrĩa maũndũ maroneka ta matarĩ for them, kana kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ odds are against them. Ũrĩa we waciarirwo nĩ kĩama. Ngai erire Jeremia atĩ ona ũtanaciarwo ũrĩ o nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ. Na nĩ tũronire atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkoragwo arĩ mũtino, tũkoragwo twĩ mĩbango-inĩ ya Ngai kuma gũciarwo gwitũ, kũrerwo gwitũ, na maũndũ marĩa tũtũnganaga namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai nĩ akoragwo atũĩ na nĩ akoragwo atũharĩirie ũhotani. Ndũkanemene ona kana wĩtharaũ wone ta ũtarĩ wa bata. Ngai nĩ akũmbire wĩ mũhotani, no ririkanage Ngai ũrĩa wakũmbire etagwo Jehova Nisi kana Ngai wa ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atũhotanagĩra ona hatarĩ na andũ maratũteithia kana hatarĩ na guoko kwa mũndũ. Ĩĩ, maita maingĩ nĩ tuonaga atĩ hihi nĩgetha tũge, ona nĩ ũkũigua gũkũ Nairobi andũ makĩaria makauga atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ gũtiramakania ũrĩa ũĩ, kũramakania nũ ũĩ. Ĩĩ, nĩndĩramenya ũhoro wa network nĩ wĩkĩrĩirwo mũno, no reke ngwĩre maita maingĩ Ngai ndahũthagĩra andũ arĩa ũĩ, maita maingĩ Ngai ndahũthagĩra andũ arĩa ũreciria. Ngai nĩ ahotanaga ona atekũhũthĩra mũndũ. Reke nyambĩrĩrie na gũkwĩra ũguo. Hena ciugo cingenagia mũno thĩinĩ ibuku rĩa mũnabii wetagwo Hosea. Hosea arĩ mũnabii. Ngĩthoma Hosea ĩmwe mũraini wa mũgwanja rĩ, ũũ nĩguo Ngai arera ciana cia Isiraeli na aramera ũũ rĩrĩa marĩ hakuhĩ gũtharĩkĩrwo nĩ thũ ciao nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmahotanĩra. Ngai amerire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngonania wendo wakwa kũrĩ nyũmba ya Juda na nĩ ngamahonokia, na ti na ũndũ wa ũta ona kana rũhiũ rwa njora kana mbara kana na mbarathi na ahaici acio, no nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wao. Ngai nĩ ahonokanagia ona atekũhũthĩra andũ, nĩ ahonokanagia ona atekũhũthĩra maũndũ marĩa ũreciria. Na ndĩramenya twanakinya handũ tũkona mũndũ mũna na tũkona ũyũ nĩwe Ngai ekũhũthĩra atũteithie. Twanakinya handũ tũkaiga wĩtĩkio witũ kana trust itũ thĩinĩ wa mũndũ, no maita maingĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ndahũthagĩra andũ arĩa ũreciria. Ngai nĩ arehaga ũhonokio ona hatarĩ na mũndũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩngĩ gĩtũririkanagia thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 20. Ndĩramenya tũmĩendete mũno, yugaga atĩ amwe mehokaga anene kana mbarathi cia ita, no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova. Ngai nĩ ahonokanagia ona hatarĩ na mũndũ. To nginya breakthrough yaku ya wĩra ũrĩa wĩciragia nĩ ũkona umane na mũndũ. Reke nyambe ngwĩre ũguo, nĩ andũ aingĩ mũno manona mawĩra gũtarĩ mũndũ moĩ. Ĩĩ, ona nĩ kũrĩ aingĩ, nĩ kũrĩ amwe ndĩ nao wĩra wĩra-inĩ, niĩ ndiamoĩ, no somehow Ngai akĩmarehe na makĩona wĩra. Ngai nĩ ahonokanagia atekũhũthĩra guoko kwa mũndũ. Ĩ to nginya ũndũ ũcio mũnene ũkoretwo ũgĩciria atĩ umane na mũndũ mũna. No nĩ tũikaraga tũgĩcũthagĩrĩria mũndũ, tũgĩcũthagĩrĩria mũndũ, tũhana ta Jusufu njera. Ĩ mũndũ ũrĩa ndataũrire kĩroto nĩ andirikanire ũmũthĩ nĩgetha oke andute gũkũ. No reke ngwĩre, maita maingĩ Ngai ũhonokio ũrĩa arehanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana ũhotani ũrĩa tũheaga ndahũthagĩra andũ. Breakthrough yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre to nginya yumane na mũndũ. Na hau niho tũgũaga kĩgerio. Ĩ tũgeciria atĩ no nginya Ngai ahũthĩre mũndũ ng'ania. Ĩ nĩ gavana ũrĩkũ njũĩ, no ngĩhe connection na gavana fulani, no ngĩhe connection na president. Na nĩkĩo tũkenaga tũgĩtuĩka associated na andũ acio. Na unfortunately, reke ngwĩre my brother, my sister, nĩ makinyaga handũ na magatũreti down. No nĩ kũrĩ ũmwe ũtakareti ciana ciake down, ũrĩa ũmwĩhokaga ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Etagwo Jehova Nisi kana Ngai bendera itũ ya ũhotani, tondũ no atũhotanĩre ona atekũhũthĩra guoko kwa mũndũ. To nginya ahũthĩre mũndũ ng'ania ũĩ, to nginya ahũthĩre mũndũ wanyu. Ena andũ manatuĩka heart, ũkagĩa na function na ũreciria atĩ tondũ wanarũgama na ng'ania na ng'ania na ng'ania, nao nĩ mekũrũgama nawe. Nĩ ndĩheanaga rũgano rũrĩa ndarĩ na mwana mũrwaru mwaka wa 2018, mwana ndatwarire India, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno niĩ ndanarũgama nao. Ĩĩ nĩ ndarĩ na habit hingo ciothe ngĩ celebrate birthday, ndathiaga thibitarĩ ngaruta andũ arĩa meremetwo, ĩ kana ngeka kaũndũ ngamaruta kũu. Rĩu na niĩ nĩ ndeciragia rĩu nao andũ nĩ ũrĩa mekũrũgama na niĩ nĩ ũndũ ona ũrĩa ndanarũgama nao. Reke ngwĩre, Ngai aheire surprise, aheire surprise tondũ gũtirĩ mũndũ ndarũgamĩte nake warũgamire hamwe nani. Ona nĩ ndageririe gwetha nyamũ iria ciĩtagwo paybill number nĩgetha andũ ma contribute, na reke ngwĩre, it was such a sad one tondũ gũtirĩ mũndũ warũgamire hamwe nani. No Ngai ũrĩa ndĩhokete, Ngai ũrĩa ndungatagĩra, anyonirie ũhotani wake na njĩra nene, tondũ reke ngwĩre, mbiru yakwa yothe yamitirwo ti tondũ wa hinya wa guoko kwa mũndũ, no nĩ tondũ wa hinya wa guoko kwa Ngai. Na Ngai nĩ andeithirie mũno. Ndũkaneke mũndũ wega atĩ nĩ agagũteithia. Reke ngwĩre, he mũndũ aigire, tenda wema nenda zako. Ũndũ ũrĩa ũreka, ĩka tarĩ Ngai ũrekĩra, no ririkane Ngai ndategwaga thirĩ wa mũndũ. My brother, my sister, twanehĩngĩca rĩrĩa tũretĩkia atĩ ũhotani witũ no umire kwĩ mũndũ fulani, no umire kũrĩ andũ ana. Aca, Ngai etagwo Jehova Nisi tondũ nĩ arehaga ũhotani atekũhũthĩra guoko kwa mũndũ. To Ngai erire ciana cia Juda akĩmera, inyuĩ nĩ ngamũhonokia, ndikahũthĩra ĩrĩa mũreciria no hũthĩre. Reke njokere maandĩko macio, Hosea 1 verse 7, no nĩ ngonania wendo wakwa kũrĩ nyũmba ya Juda, na rĩkorwo wekĩra rĩtwa rĩaku hau. Ĩ, na nĩ ngamahonokia na ti na ũndũ wa ũta. Ndiũĩ kana ũta nĩ certificate yaku, ndiũĩ kana ũta nĩ mũndũ ũcio ũĩ, kana kĩndũ kĩu wĩhokete, kana rũhiũ rwa njora, kana mbara, kana bara, kana na mbarathi na aici acio. Aca, nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wao. Reke ngwĩre, Ngai nĩ egũkũhonokia, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra, Ngai nĩ egũkũhe ũhotani, ti tondũ wa maũndũ marĩa ũreciria, no nĩ tondũ wa Jehova Ngai waku, Jehova Nisi, Ngai wa ũhotani witũ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ ũtũhotanagĩra ũtekũhũthĩra guoko kwa mũndũ, ũtekũhũthĩra mota, ũtekũhũthĩra mbarathi, no nĩ tũhotanagĩra nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku. Na nĩkĩo ingĩririkana my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa ũhotani thĩinĩ wa area fulani ya mĩtũrĩre yao, kiugo gĩaku kĩratũririkania wĩ Jehova Nisi, bendera itũ ya ũhotani. Na no hoyo macerere, Mwathani, ũtuĩke wa kũmatuga, ũmonie tha ciaku, ti ũndũ wa guoko kwa hinya wa mũndũ, ona ti ũndũ wa kĩrĩa mareciria no ũhũthĩre, no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. We wahotanĩire Juda, we wanahotanĩra arĩa othe manakwĩhoka. Mwathani, tuĩka wa kũmahotanĩra, ũmatuĩke wa kũmahatũra, ũmonie ũhonokio waku, tondũ nĩ makwĩhokete na nĩ magũcũthire. Kiugo gĩaku kiuga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩhoka mũndũ. Mwathani, mateithia makwĩhoke na magũcũthĩrĩrie, nĩgetha ũtuĩke Ngai wa kũmahotanĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarire gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe. Ũtũrathime na ũtuĩke wega namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka, Imanueli, matuĩke ma kũgacĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samien Lũngai, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gathairo Regina, wĩ kĩrathimo my sister, na ndakena nĩ gũkuona. Thank you nĩ message yaku. May God remember me. Peter Njoroge nĩguo arahoya, na nĩ ngũhoya Ngai akũrathime na gwĩke wega, na reke ngwĩre ndariganĩirwo nĩwe, nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũramũcũthĩrĩria gwĩkĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai na mwĩ kĩrathimo. Tindai thayũ na asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amũrathime.